na ti guthima taneti mwana ni kurera. Yes. Orege Martin wa Janeti ni ogita Ruthu wa Mamu na ndeto ici atakiendaga ithire cikegie kena ciana ciao iria makigite na Ruthu wa Mamu kuria akipromote rwimbo rwake rweru ruria etiire muno na kuga ati afichite ciana ciake inya ihe ciothe inya na kuria onekana guikia Ruthu wa Mamu nja akiuga hau gutiri onomwe wa Ruthu wa Mamu. Orege andu makienda Martin acokie kiuria na niki giki gitumaga akorwa giukirira Ruthu wa Mamu o hindi gwakia in one interview na muthoni wa Kirumba. Ruthu wa Mamu ni akorirwa gitetera akiaria uhoro wigie ciana iria makigite na Martin wa Janeti na gikorwa gitariria ihinda iritu muno akoretwo nario ria gukorwa akimiti ciana icio na akiaria akiri na mwitio muingi muno. Martin wa Janeti akorwa akiuga ati ciana icio ciake nyina tu no biti wa maitha uria akiri mutumia wake akiraciria na wa ihinda riri akiuga ati mwana to guthie guciara maternity na mwana ni kurerwo na kuona Ruthu wa Mamu ndakireraga ciana icio agikorwa akiuga we tiwe nyina wacio na nyina uria tamburite ni biti wa maitha tondu niwe mureri wa ciana icio. Miario ino ya Martin wa Janeti ikionekana kurakaria andu muno guku nenda-ini makiuga ati ni ma ndagukiagirire gukiuga ciana ni inya dina inya ciana inya ihe cigana inya ihe nari nyoka ringi guciona rimwe uguo na uguo na uguo nyina uriku angikona nyina umwe wa ciana icio ndwire no koskire na nyina mugiciciari nwe mwana ti guciara mwana ni kurera ni ni ndoria tumia meha